Nĩ ngatho Ikua wa Mboci na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro na ũmũthĩ tũgĩgĩthũrima ũrigitani kũrĩ thirikari cia matũra kana thirikari cia county itegũte mahinda ngwenda twaranĩrie na aikari a gũkũ mwena wa Moro korwo gĩkuhĩrĩria twĩre marĩtwa maku na hihi motungata ma ũrigiti county-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ matari atĩa, kwĩna ndawa cia kũigana na hihi nĩ mũraigua mũiganĩrĩte? Hamare twajitagwo Daniel Jang'ara kuma Moro itura rĩa Turimona. Nĩ tũrathondekwo tondũ ona kwĩna ndawa nyingĩ mũno kũrĩa, tondũ ona tani ndĩ na mũrimũ wa cukari na nĩ tũrathi tũkagĩra ndawa, no kĩndũ kĩrĩa harĩ nĩ mekwenda marore SHA, tondũ SHA ndĩrathondeka mũndũ outpatient, ĩrathondeka mũndũ ũrĩa ũrakoma, koguo mũndũ wa gũka na gũthondekwo na kuma ndĩrathondeka, koguo marore hau. Na hihi motungata macio nĩ mararĩhagĩrwo mbere ĩyo nĩ NHIF? Mone mararĩhagĩrwo mbere, no rĩu tũngĩkĩringithania na rĩu mena changamoto nĩ mũndũ wa gũka na gũthiĩ. Na hihi mũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka atĩa, thirikari cia county nĩguo ikorwo ikĩagĩrithia mũno makĩria ũgima wa mwĩrĩ kana ũrigitani? Tungĩenda mũno marore, tondũ akorwo nĩ nyamũ ta icio SHA nĩ ndĩrona igĩcugurĩkwo nĩ national government, marore mũno na matungata maikũrũkio mũno maikũrũkio gũkũ county, tondũ akorwo nĩ ta SHA ĩyo rĩ ndĩrona mũno ĩratindĩkwo nĩ national government ĩgakorwo nĩ ĩratũhinyĩrĩria. Ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ wa gũkũ mwena wa Moro, korwo gĩtwĩra hihi marĩtwa maku, no twĩre hihi rĩ nĩ ũrona ihinda-inĩ rĩrĩ ta motungata ma ũrigiti county-inĩ marĩ na mega na njĩra ĩrĩa mũngĩigua mũkĩenda? Wa mbere njuge njĩtagwo George Kariuki kana Kirio, nĩ mũikari wa Moro na haha Moro ward, na ũma nĩ atĩ tukĩrora mwena wa ũgima wa mwĩrĩ tiguĩte tũgĩkena mũno, tondũ thirikari nĩ tũrekereirie. Ta rĩu ũngĩrora ta mwena witũ wa Moro ũrakora watwara mwana, ta rĩu niĩ tũmahatha twakwa ndatũtwara ũtukũ rĩrĩa tũremereirwo nĩ mũrimũ, ndawa ingĩ cikaga, na iria cironekana ti iria tũngiuga cirahota, iria ciĩna goro, na ũrakora rĩu tũthiaga thibitarĩ tondũ nĩkuo tũĩ tũngĩona ndawa cia raithi, na nĩkĩo ũrakora rĩu nginya kwĩna kliniki nyingĩ mũno cihingũrĩtwo mwena ũyũ wa Moro, tondũ andũ nĩ magĩte mwĩhoko na thibitarĩ ici citũ cia mũingĩ, ũgakora nĩkĩo marathiĩ mwena mũno wa private, na nĩ tũngĩenda thirikari ĩtũrorere na ĩtũcokerie ndawa na ĩtwandĩkĩre ndagĩtarĩ akũigana nĩguo tũhote gũteithĩka. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari kuma gũkũ mwena wa Keep Left Moro, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ we Ikua, thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Keep Left Moro county-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona.